reke ngwire atiri wana wanyua njohi kwi mawigwi matiganu ni kwi mundu igua kunegena kwaria karia agathi akeinaga akakoma na ni kuri andu na menda tu kurumana kuri angimonaga mbara araigua tu riu on top of the world no riu haha ngova ri rimwe mundu ugeragia gukiria mutogo rucini wageria gukiria mutwe rucini gathuri ri ndungihota gwika atia ukaigua mutwe giatia riu ni gutura uturite ugatura hau niho riu thiaga ugatumana ukera mutumia atiriri mama wageti tatuma muriithi agire dawa cia tutawa twa mutwe twaruo ni mithemba mingi nicio ni kuratuika atiriri uria mekaga ri ni tondu wa ugwara igwa renda gutengera mucemanio ne uma na kaundu no ndakwira rimwe unywa ukaigwa to thiete another world aria manyua njohi ni megutura ta joy wa macaria no niguo twi hamwe riu piu nginya igara riu acio no riu thina witu tutingimenya experience yo tutire nayo niguo no maundu moro ratariria ri mutariria ratariria moro wa ithe witu ature rauga ati nginya wonaga ihahukanio na iondo ri riu ihahukanio ri cukaga rindiria riu unyuite ri wanyua muno ukigeria ku withdraw no ndama koma ya addict acio ni riu monaga nginya ngoma nginya mona magitengera medege ngiru makigwa riu ino ya hangover ri niho magiraga tu painkillers ici ni cia mithemba mingi na riu thina ni atiriri ona gatuka gakioski tika riu kwendia ndawa gakiothi kau kau hanyu ri ni ciendagio over the counter nginya ni mundu tari no menyo wa ndawa kuratuika uhoro wa ini uhoro wa kindu gigwitwo higo kuratuika riu ni irathuka muno na igatuika ringi mundu agithie kurorwa agakorwo ni arwarire makiria riu ndakora Professor Margaret Oluka ri wa kuria University wa Nairobi ri ni araugaga uhoro wa uria ati njohi iyo nwe guthukie wa mbere njohi iyo yenyewe ni irathukia wakoni ciega cia thiini wa mwiri na igacoka riu watukania na ndawa ici uranyua ri igatuika riu kwanja ini ni wonaga andu ayo marwaraga nginya kona murefi ni wa yero maitho ni tondu wa ini riake ura rithukite ugacoka ugaigua riu kwanja tori wa manyua njohi na matiraria agacoka gatura riu anyua ndawa icio ri riu kuratuika uhoro wa toxicity level iria i mwiri wa mundu uyu ri iguru muno na igatuika ni iracungirira ona ikuo nyingi muno riu koguo uhoro wa guigua gati wina hangover ugecira tukuri na hangover urerehereire wanyua canga na njohi ira ati riu gatengerera riu ningi ndawa andu aria maranyua ndawa ici mari ugwatini muno wa kugia na thina makiria ni tondu wa gutika ni maraciuthira uria gutari ndumiriri iyo wameigua kuma kuri mundu ukoretwo akinyua njohi riu ni gukwira arakwira utigane na maundu macio reke nyume kuu